Kaunti-inĩ ya Murang'a na ciama ngũrani marehĩka nĩguo kũhungura matũra makiuha mũingĩ o mũndũ akĩenda gĩkabũ gĩa kura itanyihĩire 500,000 gĩkamũtua mũhotani. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ngavana wa Murang'a na kĩama kĩa Jubilee Jamre Kamau atongoretie ateti arĩa marũgamĩte na kĩama gĩkĩ gwĩka kambĩini mĩena ya Karũgia, Kanorero, Kĩairathe na Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma. Jamlek augĩte angĩgathurwo ta ngavana wa kerĩ, ungumania thirikari-inĩ yake ũgakorwo arĩ ng'ano cia marimũ na nĩagekĩrĩra mathomo hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Ũhoro wa ungumania mweri 9 mweri 8 ndani ya kaunti ya Murang'a yote tunamaliza. Twarĩkia ungumania andũ aitũ tũcoke tũthondeke kĩgĩna. Andũ aitũ nĩ mũkwenda ciana citũ ikaheagwo basarĩ hatarĩ na ũndũ wa mũthutũkanio. Nĩ mũkwenda ciana anake aitũ na airĩtu aitũ makonaga mawĩra na njĩra ya mũtaratara na njĩra ya kĩhoto. Nĩ mũkwenda athuri aitũ na atumia aitũ magatuĩkaga onao nĩ mareka project cia county. Mũndũ nũ? Nĩ gĩthungura? Nĩ gĩthungura? Nĩkĩo kĩu? Kĩrarũgarũga ũguo gũkũ? Gĩkiugaga no kahora na kĩ? Andũ aitũ ma nĩ mũkũhe kura cia nyuma cia woman rep. Niĩ ndoka kũmũhoya ndĩnyihĩtie mũno. Naguo mũthabara wa Irũngũ Nyakera ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama gĩa Farmers Party kĩrĩa kĩnyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto ũhũrĩirwo cabi Kahũtĩ Kĩbutha na Kanyanya-inĩ o gũkũ Kangĩma akiuga angĩgathurwo ta ngavana nĩagaka kĩganda gĩa gũthondeka fertilizer hamwe na kũrũmbũiya arĩmi. Nĩ tũiguanĩire atĩ nĩ tũkwambĩrĩria waki wa kĩganda gĩa fertilizer gũkũ gwitũ nĩguo fertilizer itũ ĩtige gũcererwo, nĩguo fertilizer itũ ĩtige gũcererwo na fertilizer itũ yũke na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Kĩu nĩ kĩrĩko kĩrĩa twĩ nakĩo, kĩrĩko kĩa marĩhi manyu mambatĩre, kĩrĩko kĩa mũrĩmi wa macani ekĩrwo mbeca mũhuko. Oroho Nyakera nĩekĩranĩire ngirimiti na atwarithia bodaboda akiuga thirikari yake ndĩkamarĩhagia license ya ũtwarithia wa nduthi na nĩmekũheo kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara. Atĩ mũndũ wa nduthi twakinya license ici mũrĩhaga 300 mweri, 2,300 mwaka, niĩ nĩndeheria. Twĩ hamwe? Nĩndeka atĩa? Nĩndeheria. Nake Seneta Irũngũ Kang'ata atongoretie mbũtũ ya UDA mwena wa Mathioya gũkũ akĩranĩra marĩa ageka angĩgathurwo ta ngavana wa kerĩ. Okorwo thĩinĩ wa constituency 7 no Mathioya ĩtarĩ level 4 peke yake, neke tũmwakĩre level 4 hospital. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio? Oroho no mekĩire mũnini wa President William Ruto kambĩini gũkũ makĩũria mũingĩ ũgathura thuti ya kĩama kĩa UDA. Okorwo nĩ mwendete Ruto mũkamũthura na mũmũthurĩre thigari ciake. Ndĩmũhoe mũtũnyitĩrĩre andũ aitũ mweri icio 9 mweri wa 8 ga seneta gatikanamũgie kau tugaga nĩ Junior seneta, seneta Junior. Nayo Kenya ĩthecwo cindano nĩ Dr. William Samoei. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Arĩmi a ng'ombe cia iria nĩ morĩtio mahĩmbĩrie iria kana mahũthĩre, mahũre, mahũth-, mahĩmbĩrie irio iria irakũra mĩgũnda-inĩ nĩguo kũnyihia thogora wa ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũratiga arĩmi aingĩ matekuona baita. Ũũ nĩ kũringana na maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa Kalo arĩa maugĩte atĩ arĩmi aingĩ nĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ kumana na thogora wa igũrũ wa irio cia kũgũra kuma nduka-inĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ Wambui wa Macharia. Rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa Karo mwena wa Naivasha nĩkuo arĩmi a ng'ombe cia iria kuma kaunti-inĩ cia Nyandarua na Naikuru macemanĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩa mangĩagĩrithia ũrĩmi wao. Kũringana na rũhonge rũrũ, thĩna mũnene ũrĩa ũhatĩrĩirie arĩmi aya nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia ng'ombe, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe gũtiganĩria ũrĩmi wao thutha wa kuona matiragunĩka na iria rĩrĩa makama. To try and develop livestock systems and livestock breeds that are able to use minimum feed, available feed, and produce enough milk to be able to make business. Hamwe na mathomo marĩa arĩmi aya mamũkĩrĩte nĩ ũrĩa mangĩiga ng'ombe ici na mahũthĩre mĩgũnda yao gũkũria irio cia mahiũ mao ta thara, ngwacĩ ona mwere, na ũrĩa mabataire gũtukania irio ici nĩguo ng'ombe citikanyihie ũingĩ wa ikĩro cia iria. Using pasture-based system is far much cheaper, less than half of what you would spend using concentrates or using feed that is manufactured and sourced from outside. Farmers tend to think that a cow that produces 50 liters per day is the best cow. That cow requires a lot of feed, especially on concentrates. And that is why we are emphasizing that on the breeds we have here, we are trying to come up with those breeds that are economical. Economic breeding index is a cow that is cheap for a farmer to keep by producing milk from forage-based. Amwe a arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na arĩa mambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ nĩ matarĩirie ũguni wa mathomo maya. Kaunti ya Naikuru rĩu ĩkĩanĩrĩra atĩ harĩ o mwaka iria rĩrĩa riumaga kaunti-inĩ ĩno rĩtinyihĩire rita mirioni 350. Most of our farmers, let me say we have developed the systems of the feeding systems, but we are not yet there. The potential is still high. Nimeenda hata kwa bank, nakuta nikiona mwalimu mbele yangu, naona daktari mbele yangu, na mimi nakuwa katikati yao. Juu naenda kuchukua pesa kama wao juu ya hii mradi, na umenipeleka vizuri sana hata kwa boma yangu tumeendelea vizuri sana. Bata wa iria ũrathio na mbere na kuongerereka na arĩmi marahinyĩrĩrio mahũthĩre ataaramu ũrĩmi nĩguo mateithanie gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩagĩrithia ũrĩmi ũyũ na gũtigĩrĩra kũrĩ na iria rĩa kũigana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thukuru wa secondary wa Gĩthioro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu ũrĩ na ũthiũ mwerũ kũrũmĩrĩra tabarĩra ya waki wa irathi iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Lions Club. Amemba a gĩkundi gĩkĩ kuma bũrũri wa Korea ya mũhuro makoretwo magĩtwarithia na mbere tabarĩra itiganĩte cia motungata ma mũingĩ iria nĩ hamwe na gũtobora maĩ, waki wa irathi, o ũndũ ũmwe na cioro hamwe na ingĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ arutwo a thukuru ya mũthingi na ya sekondari ya Gĩthioro magĩkũngũĩra riri mwerũ wa thukuru yao ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ amemba a gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Lions Club a kuma bũrũri-inĩ wa Korea ya mũhuro. Mũrutani mũnene wa thukuru ya sekondari ya Gĩthioro augĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa thukuru ĩno yambĩrĩirio mĩaka 5 mĩhĩtũku nĩ ĩrakoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma wagi wa irathi cia kũigana na gũkundera kwa obici ya arutani. Na rĩu thutha ũcio 2019 mweri wa gatano mweri 2 nĩ twagĩire na sponsorship ya Nairobi Koreans, magĩtwagĩra irathi 6 modern classes, magĩcoka magĩtwagĩra administration block, thutha ũcio magĩtwenjera maĩ ma borehole. Augĩte marĩ na mwĩhoko tabarĩra ici nĩ ikũgĩa na maciaro ma kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ ĩno na gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona mũigana wa arutwo nĩ wambĩtie kwambatĩra. Ciana nĩ ciongererekete nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, maumĩte 107 nginya rĩu tũrĩ 228. Rĩu nĩ ũndũ wa CBC gũka na double intake ya 2023 nĩ tuona cukuru nĩ ĩgũkinyia kĩndũ 360 hau ũguo. The day I came in this school, I have seen a change. Juu kwanza hatukuwa na maji, hatukuwa na choo, hata barabara ya kuja shuleni haikuwa poa sana. Lakini Mr. Moon ametusaidia sana. You can see the borehole is there and sasa tutasoma na mambo yote itakuwa sawa. Makĩria ma ũguo arutwo no magunĩkĩte na mĩbira na indo ingĩ cia mathako, na ikari a itũra rĩrĩ maugĩte tabarĩra ici cia ũkũria cukuru-inĩ cirĩ na ũguni ona kũrĩ o. Nĩ amahe mĩbira, ũcio nĩ ũndũ mwega na nĩ amotivate ciana, nĩ ahe ciana ũndũ ũcio wa gũkorwo hena andũ maramanyitĩrĩra na ciana nĩ ciguaga wega na ikenda gũthiĩ na mbere na gũthoma. Standard ya gĩthomo itũra rĩrĩ nĩ ĩcenjetie mũno. Igeranio iria twĩkaga nĩ ngũririkana thukuru nyingĩ ona iria ciĩ hakuhĩ na mũno ta rĩu ĩyo Gĩthioro ndĩkoretwo ĩgĩtorio nĩ thukuru ĩngĩ ona ĩrĩkũ haha itũra-inĩ rĩrĩ. Nginya community nĩ ĩraheo maĩ o macio, koguo nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Wega muno Wangari Maria wa Muigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Kuma rĩu nginya iria cirenda thaa 3 tũrĩkũrehagĩra mohoro o ũrĩa maratũkinyĩra, na mũndũ ũgũkorwo agĩtũrehera mohoro maya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Ihũra. Ndĩramuona mũno ũngĩ wa studio, na mũndũ wa wa Werũ aranjĩra onake nĩ ekwĩroragĩra tabarĩra ĩno rũcinĩ. Na Anne Wawerũ, ndũgathiĩ kũraihu tondũ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ kwambĩrĩria ĩrambĩrĩria, no mũthenya ũmũthĩ mena maũndũ maingĩ mũno maharĩrĩrie. Ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twaranĩrie na Waihũra. Waihũra, good morning. Good morning. Ĩĩ, kaheho anga ũmũthĩ nĩ etana ningĩ. Ĩĩ, ciana ciothe cia Cerelac ikuona mwaki. Ũmũthĩ Ta nĩ andũ- Brendani, ta ũ. Mũndũ wothe warĩire Cerelac. Ena thĩna mũno. Na nyamũ ingĩ ciĩtagwo noodles. Noodles. Iria itherũkagio. Rĩu rĩ, reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa twarĩa marigũ ma mũhĩhio rĩ, na kũhĩhia ngara, kwanyu mũciĩtaga mbembe kana ngara? Gwitũ tũhĩhagia ngara. Ciĩtagwo mbembe, ciĩtagwo ngara. Ĩĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ twakoragwo tũcokanĩirie harĩa mwaki-inĩ, tũkĩheo story nĩ guka kana cũcũ. Rĩu ũmũthĩ maũndũ mamwe matiagĩrĩire, tikĩo ũkĩrĩ haha nĩgetha ũkĩhe andũ kĩrĩra. Na de, na, na, na ndite. Ndite, kwanyu nĩ mwanyuaga hũnga. Hũnga nĩ ũcũrũ ũtarĩ iria. Ũcũrũ ũtarĩ iria wa mbembe cia gũthĩo, cia gĩthĩi. Ĩĩ, hũnga. Mwawĩtaga atĩa? Hũnga. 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 Kana ndite. Nĩwathomithia kĩndũ itaroĩ. Ndiĩ ndingĩamenya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hũnga. Na ũkarĩa waru cia rĩrĩ, cia ũcina. Waru cia gũcina. Na ciaharagwo na mũcakwe wa mbembe nyũmũ. Ĩĩ, o mbembe mũcakwe ũrĩa mbembe yathandũrwo, mũcakwe ũcio wĩ mũmũga nĩguo ũkũharahara naguo. Ĩĩ, rĩu ũkahara waru. Ĩgathera, ĩgatuĩka ya white. Andũ aingĩ nĩ mararirikana maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa mekuona heho, no tũgakĩhoka mũndũ wothe arĩ ona ũgima wa mwĩrĩ na mũndũ aikare warm, tondũ no akĩigua nginya mũrimũ wa COVID ndũkĩrĩ ũragĩthira. No reke ngwĩre, ndĩrenda gũtigĩra kĩharo mũndũ wĩtwo Waihũra, ũmenye nginya mohoro marĩa marĩũkaga maimĩra rĩ, no ũikare ũgĩtũtwaraga matũũra-inĩ. Koguo ũmũthĩ nĩ niĩ 100 kwa 100. Nĩ ndakwĩrire, buckle up. It's gonna be a bumpy ride. Hatirĩ thĩna. Kĩharo nĩ gĩaku, mũndũ wĩtwo Waihũra. Ĩĩ, thengiũ mũno. Asante. Ũcio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe makĩrutaga wĩra mwega. Tũkwambĩrĩria na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, Isaiah kana Isaia 41 kamũhari ga 10. Isaiah 41:10 ĩroiga atĩrĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na nĩ ndĩmũteithagia, nĩ ndĩmũgitagĩra na nĩ ndĩmũhonokagia. Kiugo kĩa Mwathani, Isaiah 41:10, tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria, nĩ ndĩmũteithagia, nĩ ndĩmũgitagĩra na nĩ ndĩmũhonokagia. Nĩ kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nginya Milka Mũthingati, ngwĩciria anga nĩ ũmũĩ kuma kũrĩa Nyĩrĩ na njĩra ekuo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ atumia, gender, na ndamenyithio atĩ harĩ andũ arĩa marahĩtũkirio kũrũgama itĩ cia gĩũteti nĩ kĩndũ 16,100, na harĩ acio atumia no 1,983, nĩ 12%. 14,137 nĩ atumia. Rĩu hau nĩho bũrũri witũ ũrĩ. Na ririkana mbunge ĩno ĩkuo tiga nĩ president kĩo mwarĩa mũcara yarĩ ya kũingatwo, tondũ Maraga oigĩte ti nginyanĩru kĩwatho, yarĩ ingatwo nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩu kĩa 1/3. Ndĩna Wanja Maina. Wanja, karibu sana. Nĩ thank you Tũtirĩ mũno. tuonana. Tũtirĩ tuonana. Karibu sana, nĩ wega Kĩmũrĩ wĩtambũrũkie na gũkũ tũtirĩ guoya. Karibu. Okay, alright. Wa mbere nĩ kwamba kũgeithia mwĩroreri. Niĩ ndĩ ũmwe wa shabiki a Kĩmũrĩ, koguo ũmũthĩ at least nĩ ndakena nĩ gũka. Nĩ ngenagio mũno nĩ ndereti na ndĩrĩ o shabiki wa Inooro. Gwitũ nĩ Gatũndũ North. Kwa Wanjikũ wa Kibe. Kwa Wanjikũ wa Kibe. Na nĩ ũmũthĩ nĩ tũkwaria maũndũ very important, maũndũ ma atumia, tondũ nĩ ma nĩ gũkoretwo na ũhoro wa atumia gũkorwo makĩkorwo sectors ngũrani ngũrani, biacara, maũndũ maingĩ tofauti, no gũkũ gwa siasa kwĩna karũgano, na nĩkĩo ndakena mũno. Discussion ĩyo ĩno nĩ very timely na nĩnjũĩ nĩ tũgũteretanga. Na itanauma harĩ we, ndĩrerwo ũrũgamĩrĩire PWD thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ĩĩ, nĩ ma kĩama kĩrĩa gitũ kĩa Jubilee, hĩndĩ ĩrĩa president witũ mũgathe president arathondekire leadership njerũ mweri wa ĩtatũ, mweri wa ĩtatũ ũkĩanjĩrĩria, nĩ ndaheirwo kanya ga gũkorwo nĩ niĩ ndũgamĩrĩire andũ mena wathe nationally, na nĩ tũkoretwo tũkĩruta mawĩra mega mũno hau, na tũgakorwo na a lot of goodwill na support nene. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ mena wathe ũtongoria-inĩ o hamwe na siasa-inĩ. Nĩ ũraihũririe nomination thĩinĩ wa Jubilee? Ah, reke tuge atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, maũndũ nĩ maingĩ, no thaa ici hinya ũrĩa ndĩnaguo thaa ici ndĩrahũthĩra kũ make sure mũndũ wothe ũrenda kũrũgama kĩama kĩa Jubilee, and especially atumia arĩa twĩnao, nginya arĩa deputy governors. Ta kĩama kĩa Jubilee twĩna deputy governors atumia anana, Murang'a, Kiambu, Nyĩrĩ. Ngakorwo rĩu focus yakwa thaa ici nĩ kũ make sure kwĩna atumia aingĩ megũkorwo magĩgĩcagũrwo. Hau nĩho rĩu hinya. Ndiaĩ kũhoera gĩtĩ. Ũgũka. Nĩ wahoera, nĩ weka wega, no ũkorwo he mũndũ wakĩigua. Ngwĩhoku Jeremia wa Ngai wa Kĩoni nĩarakĩrorera tabarĩra itũ mũthenya wa mũthenya. Ningĩ twĩna Kathĩ Irũngũ, anarũgama wa kũrĩa Mathĩra, Nyĩrĩ. Karibu sana, Kathĩ. Asante. Ũrĩ oho? Ndĩho. Na ngakena. Ndũnarũgama rita rĩrĩ? Rita rĩrĩ tũtirarũgama. Ah, na nyambe njuge nĩ wega, Ndĩritũ, for having me again. Ah, nĩ ngenaga ndoka tũkamuramura, tũkamũrĩka maũndũ na tũgagĩciranga, tũgatereta. Ah, niĩ njĩtagwo Kathĩ wa Irũngũ, gwitũ nĩ kũrĩa Mazera ma gĩthomo na ndĩ wa Nyĩrĩ. Ah, na njuge ndanakĩrũgama not once, maita merĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngiuge nĩ ngĩtangamanĩte na siasa. Ũhoro wa ũteti na kĩ, na ndanakorwo nginya thĩinĩ wa political parties. Na kwa ihinda rĩrĩ ndirarũgama na nĩ supportaga atumia arĩa marũgamaga. Asante. Ĩ Mathĩra kwĩna atumia mararũgama? Ĩĩ, kwĩna mũtumia ũrarũgama. Aretwo atĩa? Mathĩra gĩthurano kĩu kĩahĩtũkire gĩa 2017, actually twarũgamĩte atumia atatũ. We ũrĩ ũmwe? Niĩ ndĩ ũmwe na Kathĩ. harĩ na mũtumia wetagwo Wambura na harĩ na mũtumia ũngĩ wetagwo Phyllis. Wambura nĩ acokete kuo rĩngĩ, rĩu we nĩ ararũgama na kĩama kĩa Jubilee. Koguo Mathĩra at this point nĩ kũrĩ na member of parliament mũtumia ũrarũgama na kĩama kĩa Jubilee, Oh, ĩĩ. wĩtagwo Wambura wa Maranga. O wa Maranga? Ĩĩ. Oh, nda no kĩmwĩre gũtanagĩkũra agĩtũcerere. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũmwĩre kĩmũrĩ kĩngĩtana nĩ abatiĩ gũtĩa agoka. Nĩma, nĩma, nĩma. Ĩ ũrĩa arathiĩ atĩa Priscilla Nyokabi Nyĩrĩ? Ah, wa mbere nyambe njuge atĩ Mheshimiwa Priscilla Nyokabi nĩ ũmwe wa atumia arĩa mokire into leadership kwagĩa maũndũ maya twaragia ma affirmative seats, eh? Nĩ itĩ ici cia twakĩheirwo cia atumia, tondũ nĩwe warĩ the first woman representative wa Nyĩrĩ, na ũririkane ndarĩ gĩthurano-inĩ kĩu nake. Na she's one of the outstanding andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra, na wĩra ũroneka na wĩra mwega. Na rĩrĩa njerega na kũrĩa gwitũ matũra rĩ, niĩ nyumĩte itũra rĩtagwo Ndima-inĩ kũrĩa kũrĩa Mathĩra, na she's on the ground na nĩ njũĩ nĩ araruta wĩra mwega, and I wish her all the best. Na ngwĩciria she's a front runner na arĩ na chance ya gũtuĩka senator wa Nyĩrĩ. Kĩrĩa gĩatũkenirie kĩa Nyokabi, ona gũthurwo nĩ andũ a Nyĩrĩ, ndatigire na mbere na Nĩma, gũteithĩrĩria nginya nĩma, gũkũ rũgongo. Nĩma. Rĩmwe nĩ mũrekaga andũ mũgacoka nao mũgakĩona ona wabici cia na gũkũ rũgongo. Ningĩ twĩna Wanjikũ, karibu sana. Asante sana. Wĩtambũrũkie, ndagũta rĩmwe tu na Zaki Kĩnuthia njĩra nĩ akwĩroreire. Thank you. Ĩĩ, karibu. Ĩĩ, gwĩciria wa mbere nĩ njokie ngatho nĩ gũtwamũkĩra gũkũ mũciĩ ũyũ wa ino wa Kĩmũrĩ. Ah, na ngeithie mũthikĩrĩria witũ wothe, tondũ Ndiritu, show ĩno yaku nĩ ĩroragĩrwo. Andũ nĩ mendete Kĩmũrĩ tondũ nĩ mũrehaga, nĩ mũtambũrũkagia maũndũ maingĩ mega, na sana sana ũhoro wa atumia ngwĩciria andũ nĩ maraũkenerera. Ah, nĩ wega njuge njĩtagwo Wanjikũ Ndung'u na niĩ ndĩ wa Westlands, na ndĩrahoya kura cia Westlands cia mũmbunge nĩguo ndogomerere atumia na ndindĩke ũhoro ũyũ wa atumia thĩinĩ wa mbunge ĩno ĩgũka. Westlands. Koguo niĩ ndĩ Westlands na Kũrũgamio kana kwĩrũgamia? Ti kũrũgama, nĩkuo ndĩrahoya kura na ngwĩciria njagĩrĩirwo na ndĩna kĩama gĩa TSP, the Service Party, kĩrĩa tũtongoragio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Koguo nĩkuo ndĩ na ndĩrarĩ Rĩu kuo koguo mwena timu wa Nyonyi? Ndĩna timu wa Nyonyi kũu, ndĩna big boys, ndĩna Havi, ndĩna timu wa Nyonyi, tũrĩ mũndũ ũmwe ũmwe 10. Ĩtanjĩra yambĩrĩirie kũ? Westlands nĩ nene. Westlands, rĩu nduta taita ndathiĩ nako. Ĩ, Rĩu Westlands. nyumĩte Nairobi, ngwambĩrĩria kũ? Umĩte Nairobi, ngwĩciria nĩ wega nyambie na gĩcigo kĩa tondũ tũriganĩte na Kiambu mwena ũrĩa. Koguo njuge kuma Karura ward, ĩ ward 5 Westlands. Kwĩ ward ĩtagwo Karura ward, nĩno yumĩte kuma Mũthaiga borithi opposite gũkũ Mũtitũ forest, gũthiĩ ũguo nginya Gĩthogoro. Kũrũgamagio nĩ mũndũ wĩtagwo Fione Biũ. Kũu gwa Biũ nĩ biũ one kũu nĩkuo, that is Karura ward. Tũrũgamagia Ĩgathiũrũrũka maya ũguo matũrigicĩirie. Gĩthogoro, Runda, tũgoka ũguo nginya City Park. Koguo ũrũgamĩrĩire gĩcagi na ũkarũgamĩrĩra itonga. Ũndũ ũmwe wa magegania ũhoro wĩgiĩ Westlands nĩ atĩ tũkoragwo na itonga na tũkoragwo na athĩni. Atĩ o harĩ itũra rĩa itonga he gĩcagi? Hena gĩcagi. Na maũndũ mau nĩmo Na nĩ tũrenda tuke. Mwĩciragia atĩ andũ aya mangĩkarakara nĩ magoka kũrĩa mũrĩ? Na nĩkĩo Kau nĩ kaũndũ mwĩciragia? Na nĩkĩo ndĩ haha, tondũ hena change ndĩrenda kũrehe thĩinĩ wa Westlands. Ke ngũcokie twĩna Karura. Haya, ĩ, rĩu Karura That is one twanyitana, ward. ĩ. Twĩna ward ĩngĩ ĩtagwo Parklands High Ridge, rĩu nĩyo ĩno ĩna gũkũ ũguo Parklands, gũkũ Aga Khan guothe, na kwĩna gĩcagi kĩngĩ gĩtagwo Deep Sea. Rĩu kĩu gĩkoragwo kũ? Kĩna harĩa ngurumo na Kĩu kĩu nĩ ndamenya. Kĩu nĩ ũgwati, kĩu nĩ ndĩgũtwara no nawe Ngwenda wĩ wambe harĩa. ũthurwo nĩguo tũgathiĩ tũrĩ arangĩre. Tugacoka tukauma kũu tugathiĩ Kitusuru. Kitusuru yũkĩte Gĩtuthuru. Ĩĩ, na twĩ haha ũguo Karura ward rĩ, twĩna Gaciĩ. Oh, na Part of kũrĩa Gaciĩ rĩ, ĩvotaga Westlands. No Nĩho ti ĩrĩa arĩa kwa andũ arĩa nĩho twĩtaga River Road. Okay. Koguo part of Gaciĩ ĩ Kiamba, part of Gaciĩ ĩ Westlands. He. Westlands nĩ nene. Nĩ twĩ Gaciĩ nĩ kuga atĩa? Twĩ Gaciĩ nĩ kuga atĩ Nĩ kwa Mũnyui. Nĩ kwa Charles Mũnyui one, no rĩu nĩ agĩkĩraga mwena ũrĩa ũngĩ, koguo Ĩĩ. twĩ harĩa borderline. In fact, tugaga Ĩnjũ Westlands kwa ĩna Archbishop Jerry Kibarabara. Yes. Na hau ũguo. One na hau. Tugacoka tugakira ũguo Gĩtathuru, tugathiĩ ũguo nginya Mwĩmũto. We wĩ thĩinĩ wa international school ĩ hau? Ĩ kũu, ĩ Westlands. Rĩu kũrĩa Ehe. Mwĩmuto. Mwĩmuto. Kwa Njenga. Hau Na mũthuri borderline wĩtagwo kwa Njoroge wa Njenga Mbura. kwa Mike harĩa borderline-inĩ. Ĩ, handũ he betũrũ ĩmwe no. One hau, koguo andũ amwe a mwena wa Mwĩmuto maikagĩria kura ciao kũ Westlands Kitusuru. Ũgacoka ũgatinia hau ũrorete rwa Kabete, ũgathiĩ ta ũthiĩte Ndumbu-inĩ, vet lab ĩ mwena ũyũ, ũgoka ũtinĩtie ũguo, ũgacoka Kangemi ũthĩrwo ũguo, ũgacoka rĩu na Kangemi, ũgoka rĩu ũgacoka nginya Westlands ha Kianda School, rĩu ũkanyita ũguo, rĩu ũgatiga Dagoretti North kwa Beatrice Elati, rĩu ũgoka mwena ũyũ wa Westlands. Koguo Westlands Arboretum mwĩ gwaku? Aca, ndirĩ gwitũ. Arboretum ĩ north, ĩ Dagoretti Kũ North. mũgaĩkanio nĩ rũĩ? Tũgaĩkanĩte nĩ bara ya Waiyaki. Okay. Koguo kuma museum kwambata ũguo nginya ũthĩru, mwena ũyũ nĩ mwena wa Westlands, no mwena ũyũ rĩu Kũu nginya gakwani Sarit Center nĩ gwaku? Sarit Center nĩ Parklands rĩu ĩ High Ridge, na kũndũ kũu kwĩna andũ aingĩ tondũ Kwĩna andũ kwĩna ngiri andũ cigana? arĩa registered voters me 37,000, na koguo tuge Westlands yothe ĩna 160,000 arĩa maraikia kura 2022. Koguo nĩ tũrahoya Ngai na tũkaiga andũ a Westlands mwĩna mũtumia, na kũrĩa maraiga nĩ Wanjikũ Ndũng'ũ, mama nĩ sure bet tũthondeke maũndũ magĩrĩre kũrĩa kwĩna thĩna. Martha Wangari wa Karua agũcerere kũ? Nĩ egũcera, nĩ egũcera twarie ũhoro wa atumia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ atumia. Ũhoro wĩgiĩ atumia. Ũmũthĩ nĩ wakĩona ũmũthĩ ndĩmũrigicĩrie. Ĩĩ. No mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna Mike. Ũmũthĩ nĩ kwega, na oho ũkĩmenya mũthenya wa rũciũ twĩna debate. Na harĩ candidate ana, twĩna atumia atatũ na mũndũrũme ũmwe. Rĩu ũmenye nĩ gũke haya, deputy othe nĩ Agĩkũyũ, othe nĩ Agĩkũyũ, nginya ona Wanjakoyo oire Mũgĩkũyũ, othe moire Agĩkũyũ, na nderwo ĩgakorwo anga irĩ igĩrĩ, tumia erĩ, mũtumia ũmwe na mũndũrũme ũmwe, na nĩ njetereire mũno ya kerĩ ta wĩyathi, ndĩrenda mũno gũkona ũrĩa gũgaika. Wanjikũ na Wanja, no igua he Wanjikũ Ndung'u. Kathĩ rĩa Na niĩ ona gatatũ. niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Wanjikũ, ĩ nĩguo ndauga rĩ, koguo ndĩna Wanjikũ, Wanja na Wanjikũ rĩngĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, Wanja, tũtirĩ tũrona inyuĩ mũgĩũka mĩcemanio wega ĩrĩa Martha Wangari wa Karua arĩ ta kĩama kĩa Jubilee. Njĩra ngũhe ngerekano, twarĩ Kĩrĩnyaga na tũtiamuonire nĩ Jubilee wega, na ithuĩ twagĩthiĩte nake, twarĩ na Dr. SK Macharia, twarĩ na atongoria matiga, no inyuĩ ũtongoria wa Jubilee, na njũĩ mũthuri TSG nĩ aratuona, mũthuri ti Jeremia Ng'ayo Kĩoni, na tũkona ta mwena kamenyeri, no rĩrĩa Raila Odinga oka nawe nĩ mũkaga, ona ithuĩ mũkaga mũkoya kĩrori gitũ, ona ithuĩ tũkora, no rĩrĩa twĩna Martha tũgatindania ta mũthenya ũcio twatindanirie nake Kĩrĩnyaga, tũrĩ mũndũ wanyu tuone mũrĩ mũraiyũkia Martha Wangari wa Karua ta atumia na ta kĩama kĩa Jubilee. Ndĩritũ, ona angĩkorwo no ũguo hĩndĩ ĩyo mwarĩ Kĩrĩnyaga ĩ, tũngĩkiuga okorwo nĩguo no ũkorwo Yarĩ coincidence atĩ hĩndĩ ĩyo warĩ kũndũ onire andũ kana harĩa marĩ we ndwamonire. Ona hakĩrĩ ũguo ĩ, Nderitu, wagĩrĩirwo nĩ kwamba ku appreciate atĩrĩrĩ, atĩ political direction ĩrĩa tũhetwo nĩ mũgathe witũ wa bũrũri nĩ atĩrĩrĩ, atĩ kĩama kĩa Jubilee, mũndũ ũrĩa tũra support harĩa igũrũ nĩ Raila mena Martha. Ũndũ wa mbere, ona ũrĩa tũtarenda mũno ngayũkanio nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ marenda Martha na matirenda Raila, na kwĩna arĩa rĩu atĩ mara support mwena ũyũ kana ũyũ, tondũ nĩũĩ gĩtĩ kĩu kĩa Martha mena baba gĩtagwo presidency. Ona tukĩmavoti, hĩndĩ ĩrĩa tũkanyita ballot box mweri wenana, mweri 9, tũkamavote marĩ erĩ. Ĩgakorwo no Raila, atĩ mbica no ya president nĩguo tũrerwo. No nĩ rĩu Martha agakorwo elected, Raila ndangĩhota kũmũbuta wĩra, tondũ onake rĩtwa rĩake nĩ ũhoro wa mbica ĩ ĩyo nĩ just a logistical issue, no nĩ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩake rĩgakorwo hau. Nĩ pair. Nĩ pair, is a presidency. Presidency nĩ deputy na president wake, koguo gũtingĩkorwo atĩ kwĩna mũndũ ũngiuga atĩ he andũ marenderera ũyũ gũkĩra ũyũ ũngĩ. And especially ona hĩndĩ ĩrĩa SGR gagũka haha aigire atĩ Martha is a Jubilee candidate, koguo kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩmũiyũkĩtie mũno. Gũtirĩ kũracenjia na gũtirĩ gwakorwo atĩ he andũ makoragwo makĩenderera mwena ũmwe kana ũyũ ũngĩ. Onake mwenyewe Martha na nĩ mũndũ wĩkwĩyaria, ndirĩ ndaigua agĩ complain. Nĩ ona ũkĩona ũguo araria, noguo aretambũrũkia, noguo aranyita microphone akaiga maũndũ maingĩ, akiugaga haro, akiugaga nĩ mzalendo, gũtirĩ handũ ahiana tarĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku. Koguo kĩama nĩ kĩmũiyũkĩtie mũno. Koguo kũrĩ mũjubilee ndakũrĩ ũguo ti ũcogothi? Yes. No tondũ aingĩ anyu mũtũkĩrĩ arata, no ũngĩonerwo nĩ mũrataguo handũ ndũĩ nĩ ũbatiĩ kwĩrwo. Actually, Nderitu, Tondũ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo rĩ, twĩ Mũrang'a, twĩ Mũrang'a mwokire mũno, ngwĩciria maumire hau Thika Greens, mũgoka mũrĩ aingĩ na mũcoka mũgĩtũtiga. Rĩu tũragĩciragia rĩrĩa twĩna kũu rĩ, ũthamaki ũcio rĩ wanyu wothe nĩ tũkuona ha hau. Ngwĩciria nĩ kaũndũ mũgũthiĩ kũrũnga. Ona Martha, Nderitu, ũngĩona ĩ ngoro-inĩ cia andũ na mĩcemanio ĩrĩa ĩrekwo kũu icagi-inĩ, nĩ nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩkoragwo rallies, andũ makanyita microphone makadance igũrũ wa turera, na nĩ kũrĩ kũndũ tũrahanda rĩtwa rĩa Martha ngoro-inĩ cia andũ. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩrora maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka, atĩ hĩndĩ ĩyo no korwo hĩndĩ ĩyo ũraiga andũ marĩ Thika Greens me handũ kana magĩgĩũka mũcemanio Mũrang'ai, nĩ kwarĩ na mĩcemanio ta 20 kũrĩa village mashinani ya gũtetera andũ a Jubilee hamwe nginya na Martha presidency mena baba. Koguo nĩ gũkoretwo gũgĩkorwo na maũndũ strategy. Martha aiyũkĩtio kuma polling stations, kuma harĩa thĩ biũ, tondũ nĩ tũĩ ona rĩmwe no tũkiuge nginya rĩmwe rallies, no tũkiuge rĩmwe nĩ cikoragwo a bit very high up there, no gũkũ andũ-inĩ ũguo tũrahanda Martha, ũguo tũramũiyũkia, ũguo atumia maraiga ũguo rĩtwa rĩake rĩre nĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũru wake anyway. Othe tu ũngĩgetha. Ĩ rĩrĩ nĩguo ngũtirihĩra hau nĩguo twehere cia kĩama-inĩ. Candidates cianyu nĩ irekĩra mbica ya baba na mama? Nĩ mekĩrĩte. Koguo ingĩthiĩ Nyerere ngũkora bana Oh. ya wa Ngũnjiru wa Mbũgũ, ya Kanini Kega, ya Maina wa Kĩrĩnyaga ĩ hau na ĩna Raila na Oh. na Martha. Nĩ gũthondeka poster rĩ, nĩ style ya mũndũ. Rĩu kwa mũhiano, kwĩ ũrĩa ũrekĩra al okorwo rĩtwa rĩake rĩna R rĩ, agekĩra R ĩrĩa ndaihu ya Raila ĩrĩa ĩna ka orange, ĩyo no style yake. Kwĩ ũrĩa ũrakenio nĩwe mũno kũringana na ũguo arona style yake akaiga. Kwĩ ũrĩa ũtarekĩra nginya poster, no athiĩ aramba kwaria ũhoro wa gĩtĩ kuma haha nginya haha nginya haha. Koguo Nderitu, kũmwenda ona poster no njega, no ithuĩ tũramũhanda ngoro-inĩ cia andũ marakena Kĩrĩa mũno. gĩatũma ngwĩre ũguo rĩ, rĩu matũthikĩrĩrie, wakorwo mũtige kwendia candidate cianyu mũhuko, tondũ ndonaga ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kuma 2013 wonaga ya Uhuru wa Kenyatta ona ĩ nene nginya gũkĩra ya candidate. Nĩguo kana tiguo? Rĩu tũrarĩ agima gũkũ ona hĩndĩ ya mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ, ũkona mũndũ ona ũrĩa ũrĩthiĩ independent ena mbica ya Mwai wa Kĩbakĩ hau. Kau nĩ kaũndũ mwathiĩ kũrĩa banga-inĩ rĩ, wĩre candidate icio ciĩkĩre mbica icio, tondũ hau nĩho tũrĩ. Nĩ woni wakwa. Nĩ Ĩndũ gũgĩkinya ndũmĩrĩri. Nĩ woni mwega, Nderitu. Asante sana, thank you. Ningĩ twĩna Kathi. Kathi, kũhana atĩa ground kũrĩa? Maũndũ marathiĩ atĩa? Kũratuĩka rĩu atumia mona Martha Wangari wa Karũa, nĩ gwacenjirie. Wa mbere, Nderitu rĩ, let's first appreciate he ũndũ ũmwe, he maũndũ maingĩ mũno ma makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na maũndũ mega. Change ici tũrona ta rĩu nĩ wauga ũndũ very important, atĩ harĩ andũ othe marenda gĩtĩ kĩa president, four of them, tũtikariganĩrwo nĩ ana, na andũ aya ana rĩ, atatũ harĩ aya ana marĩ na running mate atimia. Ona tũtikagĩrĩirwo nĩ kwĩhũrĩra rũhĩa ta atimia. Ũkĩhũra karũhĩ. Na atimia aya othe rĩ, nĩ a rũrĩrĩ, hau tũtigakĩriganĩrwo. Nĩ nyũmba. Nĩ nyũmba. Koguo rĩ, na ti ũndũ mũru. No njoke njuge atĩrĩrĩ, kuma harĩa twanjirie na harĩa rĩu tũkinyĩte na kũrĩa tũrarora rĩ, for the first time thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, nĩ tondũ ndũĩ gĩthurano, ngwĩraga atĩ Ndĩritũ, na nĩ njũĩ nĩ wakĩrũgamĩte onawe hingo ĩmwe kũrĩa gwitũ Rware. Ehe, nĩ wageretie. Reke tũkaragie ũhoro ma nĩ wageretie. Nĩ andũ a Kĩeni manjĩtaga, no ngĩmera atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna andũ mathiaga kugo, ngĩmera atĩrĩrĩ, ndiĩ ndaigua ta njihũrĩtie maguta mĩthimo, no maihũra nĩ ndĩo. Nĩ ũrĩũka. Nĩ nderĩgĩ icio ciciokaga. Okay, nĩ tũrĩkũgĩra rĩngĩ, tũrĩkũruta o haha, no nĩ tũgũkĩamba kũhoya mũthuri TSK akũhe rũtha. Rĩu rĩ, it is an improvement, tondũ ona tũtingĩragĩkinyire handũ ha gwĩciria atĩ nĩ no tũgĩe na running mate aya tũrĩ nao aingĩ atimia, ona mwena wa deputy governor, toguo Wanja kugaga. Na change ĩyo yũkĩte nĩ njega, tondũ nĩ kuonania tũgĩthianga nĩ tũrĩhota kũrũgamia mũtumia ona president na athurwo. In fact, thĩinĩ wa Martha Karũa, na nĩ njũĩ tũrĩ a ciama ndiganu, na niĩ ũndũ ũmwe ndĩratinda ngĩririkania andũ nĩ atĩrĩrĩ, o kĩama kĩrĩa ũrĩ, o kũrĩa ũrĩ, o kũrĩa ũraikĩria kura, tũtikariganĩrwo ithuothe tũrĩ a Kenya. And the most important thing nĩ atĩ niĩ rĩu ta niĩ ndĩ wa Azimio, Wanja nake ndaigua no wa Azimio, mheshimiwa nake no akorwo arĩ wa mwena ũngĩ, no ithuothe tũrĩ a Kenya. Ũguo nĩguo ground ihana. Na harĩ ũndũ ũmwe wauga, Ndĩritũ, na in fact ngũiguaga kwaria ĩ, no ndacoka ndauga mheshimiwa Wanja haha rĩ, na akĩrĩ na gaturwa national, nyambe ndeke arĩkie. Kwĩ hĩndĩ tũrekire research, na twekaga research tũkĩenda ku understand kuma rĩrĩa mheshimiwa Martha Wangari wa Karua ayoirwo agĩtuĩka running mate, tondũ rĩu twĩna mũtumia tũngiuga biũ, toguo twerwo nĩ mheshimiwa Wanjikũ, assure bet, mũtumia tũngiuga rĩu for the first time, o ta president augaga, for the first time bũrũri ũyũ no tũkorwo tũgĩkenera na tũgĩtĩĩa atĩ tũrĩ na the first deputy president mũtumia. Na nĩ gũ challenge twa challenge nĩ athuri, magatwĩra atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mũĩ kũroneka Martha taraiyũkio mũno nĩ arũme gũkĩra inyuĩ atumia? And it is a challenge. Na twĩna mũtumia ũngĩ wĩtagwo commissioner, na nĩ njũĩ nĩ ũmũĩ, wĩtagwo Commissioner Njeri wa Nyoike. Tũkiuga ithuĩ nĩ research tũgwĩka, na tũgĩthiĩ ground tũgĩka research, tũkĩũrania no gũkorwo ũhoro ũyũ nĩ wa ma. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ti atĩ atumia nĩ marahũra Martha kana matira support mũtumia ũrĩa ũngĩ, ona kana matira support atumia arĩa angĩ marũgamĩte, no hena bata mũno wa gũthiĩ atumia makĩaranagĩria na makĩiguithagia mũtumia ũrĩa ũngĩ bata wa gũthura mũtumia, because it's very important, tondũ hingo ciothe ũngĩrora kuma nginya rĩrĩa twagire na gĩtĩ gĩkĩ kĩa women representative, maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjirie, na he maũndũ atimia mahotaga kwaria kũrĩa guothe mathiĩ. Rĩu ngũcoka kaũndũ kau ngũkwĩraga ka research rĩ, ithuĩ twarutire magũrũ ikũnia na tũkĩrana twacokanĩrĩra gũthiĩ gũthondeka 1 million strong atimia a gũ support mũtumia mwenzao. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na kĩũragaga mũndũ ngoro, especially ũngĩkorwo ũrĩ ũteti-inĩ, ta kaũndũ karagio na mheshimiwa Wanjikũ, nĩ njũĩ nĩ ũkaiguaga, atĩ thũ ya mũtumia nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Na nĩma. Na kaũndũ kau no nginya tũregane nako ta atimia. Na ndirauga tũregane nako ta atimia ithuĩ arĩa tũrũgamaga kana arĩa tũrĩ ũteti-inĩ kana arĩa marĩ mawabici manene ta mheshimiwa Wanja, aca. Nĩ tũregane na kaũndũ gaka kuma igũrũ nginya thĩ, tondũ rĩrĩa wacagũra mũtumia, rĩrĩa mũtumia athiĩ into leadership, gũtakũmakania nĩ kĩama kĩrĩkũ arĩ, by the way, maũndũ nĩ magarũrũkaga at the grassroot. Rĩu rĩ, wanjũria ũhoro wa ground. Ground ĩhana atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Na ũnjĩre ma. Tũtikĩhenanagia twĩna ground. Nĩ ground ĩhana ũũ: wathiĩ kũndũ, na reke nyambe njarie cia Nyĩrĩ first of all, wathiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ, niĩ I can tell you clearly, rita rĩrĩ ũhoro wa thuti ti possible. Andũ magũthura Ĩretwo atongoria, ĩĩ, andũ magũthura atongoria, and it is good for our democracy, tondũ ta rĩu ũngĩririkana, Ndĩritũ, rĩrĩa ndarũgamĩte 2013, wakorwo ndũrĩ na tigiti wa TNA, ndeto ciaku ciathiragĩra hau. Wakorwo okorwo nĩ woka ũhoro wa Jubilee, Gavana Ndiritu wa Gachagua nĩ etiririe. Ĩ ũcio nake campaign iria ekire yarĩ nditũ mũno. Ona mũheshimiwa Mutahi wa Kagwe, okorwo no ũririkane, acagũrirwo na kĩama kĩa NARC. Koguo Nyĩrĩ nĩ kũrĩ kaũndũ kau. Ah, ti hĩndĩ gakĩanjĩrĩria. But most importantly, thaa ici Ndigwĩciria kũrĩ kĩama kĩngĩĩtĩa kiuge rĩu gũkũ okorwo Kwĩna nĩ kũndũ rũhuho ta ka Kiambu, gũtirĩ na euphoria, gũtirĩ na euphoria. Koguo mũndũ ndangiuga atĩ tondũ nĩ aheirwo tigiti atĩ nĩ akaingĩra gĩtĩ. Aca, aca, ndũngiuga ũguo, but ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ gĩthurano gĩgũkorwo gĩa thayũ. Ũcio nĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. We tondũ nĩ ũkoretwo maũndũ-inĩ maingĩ, na ngwĩciria ithuothe nĩ tũkoretwo ũteti-inĩ, gwĩkuhĩrĩria rĩu ta haha tũrĩ, ndĩrona mũkiuga nĩ 21 days, teheria thikũ 2 iria tweheragia, 48 hours iria tugaga Koguo nĩ rĩu thikũ gũtirĩ 19. siasa. Koguo twaria ũhoro wa thikũ 19, thikũ ici 19 kaingĩ igĩtigara tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, gũkorwo na huhũkanio nyingĩ mũno na haro na mbara, na bũrũri nĩ mũhoreru. Ũguo nĩguo ground ihana. Na ndaigua wega ũguo wagweta ũhoro wĩgiĩ thayũ, thayũ na gũtirĩ na atĩ nĩ rita rĩa mbere harĩ mĩaka 29 atĩ Gĩkũyũ-inĩ ona mwageria kũrehe rũhuho rũtioneka. Mũndũ ũreciria atĩ akathurwo nĩ tondũ wa rũhuho rũu atĩ rũtionekana nĩ wega, toguo kathi arakiuga ũhoro wĩgiĩ democracy, na hau na ciũria iragĩũka, wanja ũhoro wĩgemainie na indo iria ikoragwo igĩũka na kũhetũkĩra PWD nominations na kĩ, ngwĩciria andũ na hihi mũndũ ũngĩenda gĩtĩ abatiĩ kũgera njĩra ĩrĩkũ? Nĩ andũ maroria haha. Wanjikũ, ta njĩra atĩrĩrĩ, wa Ndong'o, rĩrĩa Martha agwetirwo, tondũ twarũmĩrĩire mũno maũndũ macio na njenga, kũrĩ atumia macaĩnirwo wĩra wao tu wa kũmũnyũrũria, kũmũhaka gĩko Agĩkũyũ. Wonire ndeto icio? Ndiritu, reke njuge ũhoro ũcio warĩ kuo, na ngwĩciria kwĩ ũndũ ũkaga andũ makamaka, na kwĩ ũndũ ũkaga na tondũ rĩu tugaga politics nĩ interest ciaku, koguo ũngĩka mathabu, na tugaga nĩ mathabu, no nginya mũndũ eke mathabu. Koguo maũndũ ta mau rĩrĩa moneka rĩ, no nginya o mũndũ eke mathabu make nĩguo amenye atĩrĩrĩ, ndĩ wa mwena ũyũ kana ndĩ wa mwena ũyũ. No ndĩrenda kuga atĩrĩ, nyambe njokie kathĩ, njoke na thutha kidogo. Araiga mũtumia is an enemy of mũtumia. Rĩu tũraiga rĩu maũndũ mau nĩ mathirĩte. Rĩu tũtigĩire aini, tũkaiga mũini nĩwe thũ ya kĩ ya mũini. Atumia rĩu me chonjo, atumia rĩu nĩ mamenyete. Atĩ gũtiramakania kana nĩ wa ODM kana nĩ wa Mamenyete TSP. tondũ wa rĩrĩ, number one, mathĩna moka, okorwo nĩ ta mathĩna ma atumia, nĩ tũronire na haha ũguo Forest Road mũthenya ũrĩa ũngĩ, ũrĩa kũrathire na mbere, atumia nĩ marũrũnganire na matiendire kũmenya maumĩte mwena ũrĩkũ. Ũratiraĩ Mũkenya. Ehe, no nĩ maigire atĩrĩrĩ, ithuĩ because human rights, nĩ mathire kũrũĩrĩra mũtumia mwenzao kana mũirĩtu mwenzao. Rĩrĩa megũthiĩ mbunge meta caucus ĩyo ya KEWOPA, nĩ tuonaga he handũ hakinyaga magacokanĩrĩra. Atĩ nĩ mũrĩ tũmaũndũ tũmũhutagia ta atumia. Ĩĩ, nĩ Na kũrĩ nĩ mũrĩ tũmaũndũ ndundu cianyu. tũtangĩanĩrĩrwo gũkũ ũguo kĩng'ang'a-inĩ, makamenya rĩu tũrĩ atumia, rĩu twĩ, we are one tribe. In fact, tugaga as women we are one tribe, twĩ rũrĩrĩ rũmwe. Koguo nĩ hakinyaga handũ tũkaga kũrora ũhoro wa kĩ wa ciama, tondũ mathĩna moka rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nĩ mathĩna. Koguo nĩ ndĩrenda kuga maũndũ mau meho ma kũhakana, no politics is about gwĩbanga na ũhoro wa numbers na mũrorete nakũ. Koguo na maũndũ mau matikĩagaga, na mũndũ wothe wĩ siasa-inĩ, tugaga atĩ there is a time to be diplomatic, kwĩ hĩndĩ ya gũkorwo wĩ mũ military. Ta rĩu ira, na njokeria andũ a Gĩbagarĩ ngatho mũno, ndĩrarĩ kũu tũtindĩte wao, na nĩ thengiũ mũno na ũndũ wa wendo wanyu. No ngĩthiĩ harĩa kũrĩkĩrĩria, ndĩrakwĩra ndĩritũ, ndĩraikarĩire nduthi ĩrathiĩ ta ya mĩraa. Koguo Tondũ ndĩragũkwĩra ũrarĩ muoherie. Atĩ icio tũkwaria twaima haha, no ndĩrenda kuga atumia matithũraine, nĩ mendaine. No nĩ arũme marabangĩte. No arũme, no ti ũndũ mũru, no gũkena, na no nginya Nĩ hĩndĩ ya makĩigue kũhakana ũrugarĩ rĩu wa uga. mũtumia ekuo. Koguo maigue kajoto kau, mama ekuo, mathĩ nĩ okire, koguo no nginya makene. No ũrakĩoneka wĩ kairĩtu. Atĩ- Maragwĩta Nĩ mathĩ. Ndikĩrĩ mathĩ wao rĩu, hakinya harĩa ndĩ mathĩ wao, na no nginya njuge ndĩtĩkĩrĩte gũka rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo maũndũ mau marathĩnia andũ kũu ũguo rĩ, tũgerie gũtatua. Koguo ndĩrenda kuga atumia nĩ marahiũkia atumia arĩa angĩ, na kana nĩ ũkwaria ũru kana ndũkwaria, we are so many out here mararora mũtumia ũrĩa. Tarĩu niĩ no ngwĩre, this one is my mentor. Nĩ ngenagia nĩ ũrĩa mũheshimiwa ũyũ etwarithagia maũndũ make, ũrĩa aragia. Koguo onokorwo ndirakwĩra, ndĩ hau ngũcũthĩrĩirie. Tarĩu ta mũndũ ta Priscilla Nyokabi, tũmũroraga mũno tũrĩ atumia aingĩ mũno, kana Martha Karua, tukona atĩrĩrĩ, aratwarithia maũndũ make atĩa, because we are also learning. Tondũ arĩ ta magistrate ena mĩaka 24. At 24 years. Koguo tugakorwo hena andũ na right now twina airĩtu aingĩ mũno mũno maingĩrĩte into the legal fraternity, tondũ nĩ monete. Koguo mena andũ marakinya following their footsteps na tukona nĩ tũthiĩte wega. Koguo acio marahakana ndoro nĩ akũhakana ndoro, no kwĩ angĩ, which is the majority, mararora makaiga, "You know what, you inspire me," na haha niho ngwenda gũthiĩ. Okay. Reke njuke kũrĩ we Wanja, atĩ gĩcunjĩ kĩa 12 no marahĩtũkirwo ta atumia, 88%, no ngĩrora mbunge ĩyo nĩguo twaragia andũ ngona makĩnegena, no nĩguo kũrĩ maragaugĩte mbunge ĩno ingatwo kana tiguo kwarĩ, no nĩ tondũ wa tha cia president akiuga reke andũ marĩe mũcara nginya ndagĩka ya mũico, atĩ na no thatu tondũ yarĩ amĩingate kũringana na woni wa Maraga advisor ĩrĩa yarĩ ho wa gũkorwo atĩ ona mbunge ĩno ĩgũka ĩkorwo nĩ ĩkũingatwo nĩ Martha Koome, ĩkorwo ndĩgũkorwo ĩna ũigana wa gender. Ndĩritũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ĩ thaa ici tũkiuga, in fact thaa ici mbunge ĩrĩa twĩnayo ũtongoria wa atumia nĩ 23% arĩa me hau National Assembly. No ona angĩkorwo tũtigĩkinyĩtie ũguo watho ũratwĩra tũkorwo 33% ĩ, ũmenye ũngĩthiĩ na thutha mĩaka ta 40 kana 30 something mĩthiru, atumia matiakoragwo na kũheo ibandĩ na matiacagũranaga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo ona tũkĩroraga ũguo tũtakinyĩte, tũtahutĩtie karũrigi karĩa tũrendaga gũkorwo na atumia ĩ, ũyũ nĩ bũrũri okorwo tũngĩthiĩ mĩaka ta 30 mĩthiru, ndingĩahingũrire akaunti ya bengi itahetwo rũtha nĩwe wĩta mũthuri. Ũyũ nĩ bũrũri atumia, mũndũ ũtarĩ na kĩbandĩ ndangĩhota gwĩka maũndũ maingĩ, ndangĩhota gũthiĩ thukuru tondũ maũndũ mau mothe mahiana university na kwĩbanga maũndũ ma gũthiĩ na mbere nĩ mabataraga kĩbandĩ. Koguo nĩ kũminwo na atumia bengi-inĩ matiakoragwo nginya na accounts. Koguo niĩ gwakwa ingĩrora ũhoro wa ũtongoria ta wa Martha Karua kana andũ aya othe atumia arĩa maroya itĩ ici cia ũteti ĩ, niĩ ingĩikara handũ kando ngona ta tũthiĩte makinya ma na mbere. Hĩndĩ ndĩrarĩ Mũrang'a ta last week ĩgĩũka gũthira ĩ, ndaiguire andũ makiuga kahora na kahenya kanini. Rĩu ĩ kahora na kahenya kanini ĩ nĩko gatũkinyĩtie 23%, no watho witũ ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ tũkinye 20, 33 34%. No Atĩ kahora? Na kahenya kanini, no kahenya kau ĩ ndĩritũ ĩ, ũngĩrora atumia arĩa marĩ macagũrirwo 2013 na arĩa macagũrirwo 2017 mongererekete na 18%. Rĩu twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, mwana warĩ na D plus athiĩ C minus rĩ, onokorwo pass mark nĩ C plus ĩ, nĩ ekũmenwo kana nĩ ageria? Nĩ ageria. Koguo maũndũ mau mothe, okay, watho ĩ nĩ mũrata wa atumia tondũ watho noguo ugĩte ũhoro wa two third, watho noguo protectaga mũheshimiwa ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũkũbanga kũmũhũra agĩka campaign, ona IEBC no ĩmũ strike off yuge ndekũrũgama because that's electoral violence. Rĩu watho ũyũ nĩ ũra prescribe gũkorwo na atumia aingĩ, na solution yothe ĩyo ona ndĩngĩthondekwo nĩ Martha Koome kana ona Maraga. Solution nĩ voter. Answer ya maũndũ maya mothe ĩna Wanjikũ the voter. Nĩũĩ nĩkĩ? Tau ta kĩngũke tau ta kĩama kĩanyu rĩ, nĩ kĩahĩtũkĩtie ũhoro wĩgiĩ one third harĩ andũ arĩa mwanominatire nĩguo magathiĩ kũrũgama itĩ rĩ, nĩ mwarorire watho ũcio? Ũndũ wa mbere nĩ ũronete nginya nĩ kũrarĩ na cira wa IEBC hĩndĩ ĩrĩa maheirwo list ya andũ arĩa mararũgama na ciama, makĩra IEBC, IEBC ĩkĩrwo atĩ ĩkorwo na atumia one third, two third. Nonire nĩ gwathirwo Ndonire. Nĩ gwathirwo igoti-inĩ. Anga no gĩteo. Issue ĩyo ĩkĩaga ku uphold. Na nĩũĩ nĩkĩ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ arĩa ma ĩtagwo atĩa, party primaries kana negotiated democracy, nĩ andũ mathiaga thĩ magaikara thĩ maka decide mũndũ ũrĩa mekuma nake. No ona hakĩrĩ ũguo ndĩritũ ĩ, issue ĩyo ya atumia gũkorwo marĩ aingĩ itĩ-inĩ ici cia ũteti, solution no kũmacagũra tondũ prescription ici cia nomination kana kũjaza nĩ njega, nĩ cirageria gũthondeka thĩna ũcio wĩho, no mũno mũno mangĩcagũrwo aingĩ nĩ ona nĩ megũkinya 50% kana 40%. No he Ta Rwanda ngwĩciria mathiĩte ta wega. Rwanda, ehe, ta Rwanda kana mabũrũri mangĩ. No tũngĩcoka thutha hanini ĩ, nĩ tũrona kwĩna breed ya atumia nginya young. Ndĩraririkana nĩ tene mũtumia mũtongoria ahianaga maybe mũndũ ũrutarutĩte wĩra akanjia kũrũgama. Rĩu ona appreciation ya Uga wega, mũtumia mũkũrũ wĩna indo, wĩna indo, nĩarerete. Nĩarerete. Rĩu nĩ gũkinyĩte handũ ũkona nginya itĩ cia women rep ta kĩama-inĩ gitũ nĩ guokaga nginya atumia very young. Na ithuĩ nĩũĩ nĩkĩ twekire? Na ũngĩrora nginya maũndũ maya tũkĩgeria gũcovu ĩ, ithuĩ twanjirie kũhaica, twanjirie wĩra ũcio na thutha. Kĩama-inĩ kĩu kĩa kĩama kĩa Jubilee, angĩkorwo tũkĩrũgama gĩtĩ kĩa MP Ndĩritũ arĩhaga 200,000, niĩ ndarĩhaga 100. Mũyuthi arĩhaga 60,000 na mũndũ wĩna wathe ndarĩhaga. Nĩũĩ nĩkĩ tũrageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ we nĩ ũrenda kũrũgama no kwĩna gathĩna ka mbeca, koguo nĩ tũgũkũhũthĩria wĩra. Na rĩu ũkona maũndũ mau rĩmwe o ũguo ndaira ndĩkahora na kahenya kanini. Rĩu gũkoragwo na ũtongoria ũkaiga atumia matikũrĩha mũno, matikũrĩha mbeca nyingĩ, aya angĩ magathondeka affirmative action. No ona hakĩrĩ ũguo ĩ, ũtongoria wa ũteti mũno mũno andũ mafokacaga na itĩ ici cia gũcagũrwo. No ona kĩama kĩu gwitũ, ũndũ andũ mataroraga nĩ atĩ kwĩna atumia mena very senior leadership positions. Executive director nĩ mũtumia. Ũkarora ciama nyingĩ ona iria tũracindana nacio, ũkona ta secretary general nĩ mũtumia. Ũkarora itĩ ta National Elections Board ya kĩama ta ODM nĩ mũtumia. Koguo nĩ wega ona tũgĩfokacaga atumia arĩa maracagũrwo itĩ icio cia Ona Chief gũcagũrwo. Justice. Ona Chief Justice, although noko hau no judiciary, but still the same. Rĩu ũkona nginya politically in that environment ĩno ya siasa kwĩna atumia arĩa rĩu mena ũtongoria thĩinĩ wa hau. Na no thabarĩ ya gũthiĩ ya no gũthiĩ na thabarĩ mbere. No thabarĩ, no thabarĩ. Atĩ 12%. Atĩrĩrĩ, kathĩ tondũ ndũrakĩrũgama rĩu, ngwĩciria ndũngĩkĩhũrwo mũno kĩũrona ndĩrakĩmũria atĩ arũme ana atatũ magathura atumia, magathura mũndũrũme. Ũndũ ũcio ũratwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ presidential candidates cia ciothe? Niĩ hakwa nguga atĩrĩrĩ, first of all, othe marĩ na choices, othe o mũndũ nĩ arĩ na gĩkabu kĩrĩa angĩathire oe arũme kana oe atumia, but nĩ harĩ mbica ĩraumĩra ĩtarĩ thaka ya mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA, atĩ bũrũri mũgima aya angĩ nĩ marahana ta mara appreciate kĩndũ twĩtaga women leadership. Na ũngĩrora kĩama kĩu rĩ, nĩ kĩrĩ atumia very qualified, by the way, na no tũmagwete, atumia ta Gladys Sholei, atumia ta Jane wa Kĩhara, very qualified. Koguo nĩ kwarĩ na atumia mangĩoirwo na rĩngĩ no rĩu gũkĩrĩ o gĩtũmi kĩrĩa His Excellency William Ruto onire ndakwenda atumia no nĩ ekwenda kũruta wĩra na mũndũrũme. Na ndĩraumĩra ĩrĩ mbica thaka nĩ gũkorwo rĩu nginya mũndũ ta Wanjakoya onake nĩ onire atĩ nĩ kũrĩ bata kana nĩ harĩ na ũndũ ũraumĩria hena importance ya kũrehe mũtumia ta running mate thĩinĩ wa leadership ya kĩama gĩake na maũndũ marĩa mothe maragĩka. But then of course, mũndũ nĩ agĩkoragwo na freedom ya gũthura mũndũ ũrĩa agũgĩthura rĩu rĩ. Akona kwa haya ũndũ ũtanoka Na ndũkambe kũnjokia siasa cia kũrĩa gwitũ tauta Thoko. Ona ta Nyĩrĩ rĩ, tondũ rĩ tũrĩoyaga national tũgacoka Nyĩrĩ, ta rĩu Nyĩrĩ rĩ hena athuri erĩ. Ĩtiguo? By the way, candidates acio mahana atĩa? Kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, governor candidates arĩa marĩ ho rĩ, by the way, ona kũhana ũguo nĩ kũrĩ arĩa moete atumia ta running mate, ta mũthuri ũgwĩtwo Thuo wa Mathenge, mũthuri ũgwĩtwo Ephraim Maina, na the current governor nake oete a man. Koguo maũndũ macio we cannot say atĩ ũyũ nĩ arahitia kana ndareka, no nĩ wega in the future andũ gwĩ consider atĩ, but ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Mũtahi wa Kahiga, governor wa Nyĩrĩ ũmũthĩ rĩ, deputy wake nĩ mũtumia, na no gũkorwo rĩu nake no atwĩkĩre comparison ya gũkorwo na deputy mũtumia na gũkorwo na deputy Atĩ ũtakanyuĩrĩire. Ũtakanyuĩrĩire. Rĩu we nĩ agĩkanyuĩrĩire. Matindauma mohetwo kĩmwe. Rĩu koguo maũndũ nĩ maingĩ, no ngĩcoka thutha hanini ndĩri tũreke ngwĩre, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twaragia rĩu toka ta show ta ĩno, tũkageria kũhaka maũndũ maguta na kwaria mũno na gũthondeka atĩ na ndĩrakena mũno nĩ statistics na namba icio Wanja aratũhe, tondũ ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No ũhoro wa gũkorwo tũkĩgĩa na atumia in leadership ti ũndũ mũhũthũ, onakorwo ta rĩu no we thabarĩ ya mũndũ ta Martha wa Karua, na ũrore kũrĩa aumĩte, haro iria anahũra na marĩtwa anetwo maũndũ. In fact, as late as ngwĩciria ta wiki 2 rĩ, andũ no marageria kũmũhaka ndoro. Na atumia aingĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa leadership, majority, ndi ũrĩa gũthiaga haha nĩ mũrĩgĩtwo ũrĩa mũrĩ athuri, but majority of them nĩ makoragwo matarĩ athuri. Koguo ũndũ wa mbere wambaga kũrumio, ĩĩ, amba ũthiĩ, amba ũtuonie kũrĩa mũthuri arĩ, amba ũtuonie kũrĩa ciana irĩ. Na nĩ ũru mũno kũ-equate mũtumia, bata wa mũtumia thĩinĩ wa ũtongoria Na inyuĩ to ũndũ nĩ gũkorwo nĩ agĩa mũngĩtũragia ciana. Ngwĩciria to ciũragio nĩ arũme rĩ, atumia mwagaga kũũria arũme nĩkĩ? Rĩu nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ rĩrĩa tũrĩũka kwaria ũhoro wa ũteti wa arũme. But, Ĩ tondũ mũtumia arũgamaga kũũrio ĩkathĩ ĩkathĩ. Ikathĩ nĩ mũhiku. Mũthuri wake ena ndũgũ nau. Ĩ nĩ arĩ ciana. Aiga etagwo Kathirũngũ. Ĩrũngũ nĩ baba wanyu kana na ti atĩ nĩ ũhoro wa itherũ. Kwanja ona ndetagwo mũthuri. Mũrũme. Nĩ mũrũme kana nĩ ithe. Mũgakĩanjia hau. So ũhoro wa gũkorwo tũkĩgĩa na atumia in leadership na hau tũkĩte na hau tũkinyĩte rĩ, hena improvement. But there is a lot of work. He wĩra mũingĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ kũruta ta atumia, ta atongoria na ta bũrũri. Tondũ ona namba icio ũratwĩra rĩ atĩ 12% ya andũ arĩa othe meyandĩkithĩtio nĩ atumia rĩ, nĩũĩ nĩkĩ kĩratũma? Tondũ atumia nĩ makoragwo na a lot of challenges. Atumia mathiĩ rĩu toguo mheshimiwa Wanjikũ akugaga, wambaga ũgathiĩ kũrĩa ground ũgakorana na haro, na nĩũĩ mũtumia arĩa ona hinya wa kũrũa ndũrĩ naguo. Rĩu wamba wahahũrwo hanini ũkamba ũkamaka. Politics, siasa ni very expensive. Na atumia aingĩ matikoragwo na mbeca cia mũthemba ũcio, ta ici we igĩitangagwo na we nĩũĩ nĩ citagwo. Mutumia wanjia rĩu maũndũ ta macio rĩu tũkuga name calling na kĩ na kĩ na kĩ, aingĩ atumia aingĩ nĩ moragwo nĩ hinya. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ, ona ũngĩrora ciama, tondũ ta rĩu niĩ ngwĩciria in the near future rĩ, ciama ona itira make sense. Ngwĩciria ũyũ nĩ bũrũri twagĩrĩirwo nĩ twambe tũriganĩrwo nĩ ciama, kana ciama igatwĩra niĩ okorwo nĩ ODM makauga ithuĩ aya nĩo tũrarũgamia. Kĩndũ gĩgwĩtwo party primaries na nominations. Ĩĩ reke cikare. Tondũ atumia aingĩ, kĩndũ kĩmwe gĩatũmire atumia aingĩ makorwo matagũthiĩ list nĩ ũratwĩra atĩ makoretwo atumia nĩ 12% nĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa ĩkĩkaga thĩinĩ wa nominations. Na niĩ njugaga ũguo itagwĩtigĩra because I've participated. Ndanekora thĩinĩ wa party primaries na nĩ njũĩ gũkorwo thĩinĩ wa party primary wĩ mũtumia kũhota kũiyũkia tigiti wa kĩama ti ũndũ mũhũthũ. Ndũngĩcompare mũtumia na mũndũrũme marĩ contest. Nĩ maũndũ marĩkũ tondũ wanarũgama rĩ, na nĩ njũĩ no ngũria ona kĩũria gĩkĩ Mheshimiwa Wanjikũ. Kĩũria gĩkĩ ona Mheshimiwa Wanjikũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ nĩ weyumĩria ta rĩu kĩambĩrĩria 2013 warĩ kairĩtu kanini mũno, nĩ maũndũ marĩkũ ũrĩkorana namo? Rĩu rĩ, ta rĩu ũndũ wa mbere rĩ, tiga siasa citũ no icenjirie, na nĩkĩo ndĩrauga let's stop sugarcoating these things. Tiga siasa citũ no icenjirie tũtuĩke andũ issue based, atĩ nĩ tũrathiĩ wathiĩ ground no mwarie andũ no mahote ku engage mũteti kana mũtongoria na maũndũ serious. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũkoraganaga naguo wathiĩ ground, na nĩ njũĩ atumia, na by the way reke ngwĩre ndĩ tũngĩcokaga hau, he hĩndĩ twauma gĩthurano gĩa 2017 nĩ twaikarire thĩ as young women, tondũ nĩ harĩ reke njuge hingo no maybe nĩ tũngĩaitire youth because twakĩrĩ 35 and below, andũ maigana ũna arĩa marũgame tũkĩanjia kũrania rĩu rĩ nĩ twakĩgũa tũgũthiĩ nakũ. Wa mbere you become unemployable, ndĩrona gũtirĩ mũndũ endaga gũkuona. Ũroneka ta ũrĩ mũndũ wĩ mũtwe wa hĩhio. Kwanja wĩ mũtumia wambaga andũ mambaga makona wĩ kĩongo kĩũmũ, ona nĩ ũrageria gũthiĩ kũrũgama we wĩ kĩongo kĩũmũ, rĩu koguo ona gũcoka gũthiĩ gwetha wĩra na maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjagia. Na nĩ twathekaga, he mũirĩtu wĩtagwo Samantha Maina warũgamaga gũkũ Kĩrĩrĩcua, twathekaga nake akauga atĩrĩrĩ, anga rĩu ona nĩ tũkwanjia thibitarĩ na department ya mental health ya kwaragia na atumia arĩa magwa gĩthurano. It is not easy. Twoka haha nĩ tũkaga tũgathekana, ũkona kũgwa nĩ kũrĩ ũndũ kugaga ta rĩu arĩa mekũgwa gĩkĩ hagecũra kamaũndũ ĩni mũno, wetha kana nĩ arũme kana nĩ atumia. Ta rĩu rĩ, na mheshimiwa onawe this is your second time kũrũgama. Wa mbere in fact kũgwa kwa mũtumia nĩ kũrĩ ruo gũkĩra kũgwa kwa arũme, tondũ mbeca ici wambire wahũthĩra kũrĩa ground cia mũtumia nĩ cionekaga na thĩna mũno ti ta cia arũme, tondũ nĩ gũkĩrĩ arĩa makoragwo makĩiyĩte, kũrĩ arĩa makoragwo mekĩte ngungo, you know, ungumania na magakorwo na mbeca nyingĩ mũno cia gũita. Atumia aingĩ matikoragwo maparticipatĩte ungumania-inĩ, koguo mbeca ciao nĩ ituraga mũno. Koguo wagwa rĩngĩ wĩna ciana, rĩu niĩ ta niĩ ndĩna twana, rĩu nĩ wagwa gĩthurano tũnini mũno, nĩ tũnini no tũrĩ ho. Rĩu rĩ nĩ wagwa gĩthurano, wĩna ciana ũrahe irio, wĩna ciana ũtwaraga thukuru na maũndũ macio mothe, andũ manjagia gwĩciria ũhoro waku nĩ wagwa, ũkatwanjie siasa rĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka. No we wambaga gũkorwo wĩna mageca maingĩ mũno financial na mental, tondũ ona psychologically ndũĩ mũndũ affected na thĩinĩ wa gĩthurano. Na no nyende kwarĩria atumia na airĩtu arĩa mararũgama, gũtirĩ kĩndũ ta namba igĩrĩ, you are either winner kana loser. Gũtimakanagia watigwo na kura cigana, ona ũngĩtigwo na kura igĩrĩ andũ moĩ nĩ wagũire. Nĩ wakĩigua atĩ thutha wa gĩthurano kĩa mweri kenda nĩ kenda ũgakorwo either wĩ mũhotani ka nĩ wahotwo. Atĩrĩ mheshimiwa Wanjikũ, tawe nĩ maũndũ marĩkũ, tondũ Rĩmwe rĩmwe ndanakorwo ngĩthikĩrĩria atumia kana nĩ commissioners kana nĩ kĩ makĩarĩria atumia anini arĩa mararũgama, ngora ta mamahenagia, tondũ ndũĩ nani no ngĩkĩũyaine na arũme aya no njũĩ tu maũndũ tũigana ũna. Nĩ maũndũ marĩkũ maya mũhĩtũkagia? Ta rĩu nĩ ũrĩheo nomination ta ya TSP, no ko hihi ndwathire, no ũrĩheo maybe kana nĩ direct kana nĩ consensus, nderwo warũgami nĩ warũgamĩte rĩngĩ. Ũkĩarĩria airĩtu aya rĩ, karĩa mũracemania namo rĩ, airĩtu acio nĩ mũmeraga ũhoro wamo? To we no mũndamũria atĩrĩrĩ, na we rĩ, ũtige kũhenia airĩtu aya, merage ũhoro wa ma atĩ nĩ mũhĩtũkagĩra maũndũ maritũ mũno. Wanjikũ. Maũndũ maritũ, na tiga nĩ ta ithagumia ta rĩu watũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ tũtũragio nĩ Ngai na kĩndũ tugaga kwĩyũmia. Githĩ tũtirainĩirwo nĩ mũini twerwo? Na ũkarũgama rĩa mbere na ũkarũgama rĩngĩ. Rĩu na no ũreyũmia. No nginya wĩyũmie, tondũ wa rĩrĩ, gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Yani no nginya you have to get in, no nginya ũthiĩ ũng'eng'ane na arũme nĩguo rĩrĩ mũtumia ũrĩa ũtarĩ na thauti rĩ, ũcio voiceless rĩ, we ũkorwo wĩ thauti yake, tondũ twakĩigua ithuothe guoya rĩ, nũ Andũ aya wakĩrũgama na maga gũkũhe, rĩu rĩ, ũratinda ũgĩcoka kũrĩ o nĩkĩ? Kamũtarutaga biacara na cikagwa, no ndũngiuga tugaga ũtamerithĩtie. Ndaigaga mũromo. Ndatigaga Wana kũhanda. kũkũruta ĩngĩ tũtarĩ rĩera. Ĩ, thengio. Rĩu rĩ, no nginya tuige ndarĩ kuo 2017 na Jubilee, na ndĩrakwĩra ũrĩa tuonire. Warũgamĩte Westlands? Westlands. Ũrĩa tuonire no Ngai ũĩ, na nĩguo ndĩraririkanagia bishop twarĩkanĩirie harĩa Parkland bothithi, no ũndũ wa nditikano ĩrĩa yarĩ kuo, nditimũkano. Na rĩu rĩ, mau nĩmo maũndũ marĩa tũraiga, challenges cia atumia nĩ nyingĩ. Ũkaiga no mũhaka rĩmwe ũkorwo wĩ diplomatic, nĩguo kinya ũtuĩke mũjecio nawe military. Koguo we have very Nginya njĩra nginya ona ũrĩa mwĩkĩraga rĩ, mwĩkĩraga njini ti thayũ. Kũrĩ hĩndĩ ũrĩrora no ha kanitha hau no ũthiĩ na gakuo, nĩguo no wathiĩ ta kũgũra ingatagwo ũgekĩra nguo, Kamũbuto no ũgekĩra nginya. ta mũbuto thĩinĩ. Ĩ, no, nĩguo. Angĩ ndonire Na nĩ hena maũndũ- ũranjĩrire na to ĩkĩraga ithuĩ- aburoni. Na to ithuĩ, nĩ andũ othe. Ona ũgĩthiĩ okorwo nĩ kĩmende rĩ, ndũngĩthiĩ na ka sleeveless. Koguo no nginya ũmenyage ũmũthĩ ndathiĩ kũ, ũkamenya wetha ya gũkũ ĩikaraga ũũ, na ũgakorwo wĩ psychologically prepared. Nĩ gwetha rĩu imũndũ ta rĩu nĩ mũthiaga rĩu ta inyuĩ mũrarũgama. Ĩ, twĩna timu na kwĩna Nĩ andũ mũthiĩ na mũndũ ũriuga, matwendete. ũyũ nĩwe mũthuri, mũtige kũnjũragia, kana kĩmũndũ Rĩmwe- no kĩkarũgamaga hau ũmũkue, thutha. no agũcinĩre mbica, koguo Ũcio ũgatigana nake. Ũgatigana nake. We wathiĩ wĩra onake, tũtithiaga nake wĩra-inĩ. Koguo we ũĩ wathiĩ wĩra, okorwo wathiĩ ground, he rĩrĩa gũgĩgũtwara na he rĩrĩa Nĩ ategũgũtwara. kũmwĩra tondũ niĩ nĩ niĩ mami wanyu. Ehe. Ũyũ nawe nĩwe ũkorwo arĩ ithe witũ. Rĩmwe nĩ ũkũmera, no rĩmwe no harĩrehe gathĩna. Koguo ũgakera ũyũ nĩ ũrarega na indo. Koguo rĩu we ruta wĩra waku, we thiĩ ũhoe kura, tondũ we nĩwe ũrenda gĩtĩ, ti we ti mũthuri ũrenda gĩtĩ, Na andũ aya nĩ nĩ we ta mũtumia. Rĩu taũni ndĩraragia Koguo na inyuĩ rĩ, ũkeihũria. Atĩ ningĩ andũ aya onakorwo atĩ nĩ mamũrokagĩra. Rĩu mokaga wabici kana nĩ marĩũka Rĩu gwaku rĩ. na rĩngĩ wĩna twana? Nĩ ũkũrokerwo, tondũ wa rĩrĩ, kwĩna thĩna. Magoka gwaku mũciĩ? Megũka, na arĩa angĩ nĩ megũkũhũrĩra nginya thimũ. Na rĩu tũmaũndũ tũngĩ Ndũmeraga ũkarora. Mũke wabici tondũ kũrĩa nĩ kwa mũthenya na Rĩu ciana. Woria wĩra rĩ, ta rĩu gũkũ githĩ rĩmwe ndumaga gũkũ 8 na ũkaroka rũcinĩ. Mũndũ ekũria wĩra no nginya ũru ũrute, ũkaruta harĩa ũkũhota, hau hangĩ ũkera Ngai rĩu hau hangĩ tindĩka agũteithie tu. Koguo mũtumia wothe ũrarũgama kana mũndũ wothe angĩtie gĩtĩ gĩa siasa amenye rĩu It is gũtirĩ not a hitho walk in the park. Na gũtirĩ privacy rĩngĩ. Ĩhĩ, gũtikoragwo. Koguo nĩ ũkũmenya rĩrĩa ũkũmanage maũndũ na rĩrĩa rĩu ũkũhithĩrĩra, ũkamenya rĩu maya rĩu reke hithĩrĩre ũũ. Ũkũgayania atĩa? Nĩ ũrĩ mathaa hihi andũ aku kũu rũgama Westlands makamenya kuma o tene atĩ mheshimiwa Wanjikũ ndakoragwo nja kuma 6, ndũngĩmũhũrĩra thimũ kuma thaa 2, wikendi akoragwo na famĩlĩ yake? Andũ acio mũkoragwo mũmerĩte kana mũmahingũranagĩria? Nĩkĩo mũhũragwo mũkamahingũrĩra maica-inĩ manyu mothe, no rĩu warĩkia gwĩcokanĩrĩria wathurwo rĩ, makambia kuga mũndũ nĩ etĩire. Nĩ mũkoragwo mũmarutĩte? Rĩu ona tiga rĩu, we nĩ ũĩ twĩ Kenyans na nĩ ũĩ mĩtugo ya Kenyans, na ona ũngĩhitha namba yaku ndũngĩhitha for so long. Ta rĩu ona tũngĩenda namba yaku no kũhũrĩra andũ erĩ atatũ, niĩ ndĩrenda ng'ania no ũndũ wa ũndũ mũna. No ũngĩkorwo wĩ ũndũ genuine rĩ, ũkwaga gũteithia mũndũ nĩkĩ? Ndũmũhingũrĩre, tondũ Ngai nĩ akũhete Thaa 6 nĩ nafasi. makũhũragĩra? Wega ta wega, no rĩu nĩ ũkũmenya atĩrĩ, okorwo nĩ kaũndũ urgent, mũndũ nĩ egũkwandĩkĩra ka message. No no gũkĩrĩ arĩa megũkũhũrĩra bagakwĩra na kũkũmiss tu na nĩ ũguo maũndũ mau tũtiagaga. Nĩ ma mũingĩ. Nĩ mũkoragwo andũ aya mwĩ nao haha kwĩra tondũ gũtirĩ hiti ĩtarĩ wa mũnyanya, andũ aya mũkoragwo nao haha rĩ, nĩ ma understandaga atĩ mũtumia wakwa rĩu nĩ atonya thĩinĩ wa siasa na atĩ Nĩ mamenyaga na makamenya wĩra ũyũ nĩ mũritũ, but tugaga service to humanity is service to God. Koguo onake rĩ, no arĩũka tondũ nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, na handũ haha nĩ ndĩrenda 10,000 teka atĩa. Koguo onake akoragwo e part, no ũrĩa akoragwo nĩ ta andũ aya twĩ nao gũkũ a mĩtambo, tũtiramona haha no me behind the scenes. Koguo ũguo nĩguo gũthiaga, na mũgĩkorwo mwĩna mũndũ ũraelewa na nĩ aramenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndũngĩhithĩrĩra ona ũngĩenda. Nĩ ũhoro ĩngĩ twĩna Wanjikũ na Wanjikũ na Wanja nĩ nyũmba na nĩ wakĩigua mũthenya wa rũciũ nĩrĩo debate ya running mate. Na niĩ ndĩrahoya mũno arĩa marabanga ona ĩkwo ya Gĩkũyũ, tondũ nĩ andũ a nyũmba, harĩ mahĩtia marĩkũ? Tũtiramagirĩtie mathure andũ angĩ, no ndũĩ maragĩthurire Agĩkũyũ no o ĩyo ĩrĩkie yarĩkia ũguo igayanĩtio cicoke ciĩkwo na Gĩkũyũ. Na hĩndĩ ĩyo naniĩ nĩ ngehotha nani, tondũ ndĩna ciũria cigana ũna ingĩenda kũmoria. Tũkamba gũikĩria, tũgacokereria kahinda gatarĩ haraya.